Kũgera kwa mbaũ igĩrĩ iria irabungirwo nĩ Kelly Madanda na Casey Odhiambo na irateithĩrĩria AFC Leopards gũkorwo makĩhota Posta Rangers na mbaũ igĩrĩ kwa ĩmwe harĩ ngucanio ya KPL ĩrĩa yathakirwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo ira hwaĩ-inĩ. Ũhotani ũyũ ũrateithĩrĩria AFC Leopards ĩrĩa yanagio Ingwe kũnyihia mwanya wa pointi gatagatĩ-inĩ kayo na atongoria Gor Mahia kuma pointi 6 nginya pointi 3 thutha wa gũthaka ngucanio cia raundi 20 o timu, ona gũtuĩka Kogalo yahota kuongerera mwanya ũyũ wa pointi angĩkorwo nĩ kũhota KCB harĩ ngucanio ya raundi ya 21 ĩrĩa gũthakwo mũthĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ngucanio ingĩ rigi-inĩ ĩno nĩ igũkorwo igĩthiĩ na mbere kũrĩa Mara Sugar na gũkorwo makĩnyita ũgeni Ulinzi Stars kĩharo-inĩ kĩa Awendo, gũkũ Kenya Police magĩthaka na APS Bomet kĩharo-inĩ gĩa Police Sacco gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. A chance for the Rangers, and that new substitution in the second touch of the ball has changed the fortunes for the Rangers here. Well, that happened a little bit too quickly, didn't it?